Gokogoca riu ngogoce rucini ona kono kuhoteke ona ithaa ria ranjiri yes reke ngogoce ona rio ngogoce ona utukuri kono kuhoteke ri indi no angimetoro ri ino nyende gukugoca yes tondu gwatuka haria ndikoma ri hei kukwira gwatiri gutiri undungi ni ogirine ni weterere na kuri ugathiurie uri mutungatiri umurie wega na ndindangi gu challenge haha ugathiurie nginya etako fathau ura wakura kwanyu fatha gathari othio muri atiriri ni urenda kumenya maandiko haria maandikitwo atiriri ati wona waku immediate ruthia kwa kirei-ini kwa Ngai kana uthia wako ukamuria kuri uthiaga wakua yes okamaka muno agwirite hatire handu handikitwo uguo ni gweterera tondu turumbeta ri ni tuo twandike gatire ni uhoro ati waku uguo uthiaga uthiete kwa iherero kana kwa Ngai. Let me tell you one thing, ona ndukana thindo ngiruta wira ucio munene tondu wariri warikia kuhuruka ri uguo gakorwo hurukite niguo gokira tondu kwira gwatiriri ungiinuka gwaku muriu ri uingire urire na iratu ri tiga no ukore gakorwo na hangover ri iratu gakorwo nacio uria wakoma niguo wokira Eure kula ndege mendete kugonyerera yes tariu nie ndarikia te kuhuruka ta undu munene mangijikira uthi undu munene mangijikira ate ingo ate gugutwika ate kanitha ndiraguthika tari undu munene mukarihaga mbeca nyingi nigetha mutungatiri etikira guka ona koni tene ri andu maiga marikagirio hiti gagura we ati kura andu acio matio Ngai na maya mbure kaura acio mari sawa no thiko ici mutungatiri ni arauga ati mundu wanyu ndarathiaga kanitha no iri wona riri to nginya uthi kuone kanitha it's not a must, let me tell you tondu warikia gukua ni wakua hati mewe ngi na faith iyo engi igakorwo iwe na Ngai waku ti we na ati wathi kwati ati tondu wathi kwati ni kanitha tugathie kwa Ngai kwanza ati wathi kuone father mwenyewe kana ni pastor ona ngithi kuone bishop ogo ari kimaramari direct weterera karumbeta urandi mwena wa mundu wa mutingo otige kugieka ngoro muno mathiko tugateria mathiko thiko ithatu ni tondu mutungatiri ndaroneka muthuri ikaro ria Ngai endaga ti undu ungi ikaro ria Ngai endete o uguo tu mama ngigwiraga atiri is for sure aga for season ni mundu tu mamwigiriro mwionanio let me tell you wewe maundu mere Ngai akuhete kwaja mbitiaga twe mathani 10 turumagirire wanyita Kristo agagana anakani maigehire muno mayo mandu anu marari matiraririkana ni mamu matirarikana mamwe ngende masamalaici akiuga kumekera meri ni no gwa niguo kuri agikona ikara toria mathani macio meri mekite atiri maugaga ri kana uthi uthome Psalms 15 ri ndira guthomeire ringi ri ndagura taru gukoraga nginya kanitha ni ire sako na sako icio kobithagia na igetia njoherera na Ngai ni aregete ule zoga ujiri atiriri airo mai karo kanitha uria thiaga riu kaka koya gohoro tondu twina mundu muinge muno mundu ni muingi na tondu andu ni maragire guthoma maandiko ri riu metagirira mutungatiri amacagurire haria ekwenda ri amacagurire ri gwiko mutagathomero ona mungigeka atia muria kuringana uria Ngai ugite tondu riu ri maundu ni meri wende Ngai waku na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe ugacoka riu kuma hau ukerwo atiriri enda mundu uri ungitora wiyende na ta imagine no na riri akeri ungirihingia riu riri aria mbere riukaga automatically ria mbere riko ria automatically in fact ona ndwambagiriria ni ria mbere ukoka ria keri wambagiria na ria keri uthiete ria mbere tondu ria mbere wahingia ria keri ria mbere ni kwireherire riu ria automatically by the qualification ndakwirire atiriri muthuri uyu na ndi kwenda gugucokerithio ringi hindi ria ciana cia Ngai nario Ngai macokaga marikia gucanga thi mambataga ri Saitani onake ni ambatanirie nao no anyita meaning iyo no muthi ndiciragia no ekaga atia no ambataga eterere muthenya wa itwe tondu ari wa kou thiri nyingi muno icia kou you see riu ri tanjira atiri ndakuria atiriri do you think ati Ngai no orie Saitani amuria atiriri umuthi uyu uramite haha ati we mucukani ni wonete ndungata yakwa thingu itagwo kata
Ndio ngai yororia saita mucukani uguo. Ngai yororia mucukani. Nenda gwiko ai. Ngai yororia mucukani. Ngai yororia mucukani uguo. Ore oririe iguru ria Ayubu. Igara doria ngai endaga. Tondu riri. Tondu Kristo ndio ngirera agitukuira. Ngai aruta wira wa kuraika mahite. Muhita iyo cio. Ago ne ngirie moko. Araika mabata iguru makimwira ha. Ucio wira uria aratuthia. Muhita mweno aracokara. Wira uria aturutithia ni muingi. I'm telling you. Yes. Ni kwa nzona maundu. Let me tell you. The way God operates. Yes. Ranyita. Ndaguria gikwira atiriri, Ngai ndari igwaga kugiriria ngata. Aca. Ona ndaga gutumira mundu. Aca. Tondu wa riri, indo ciothe Ngai ni arikitie gutuhe. Na kuma o kiambiriria. Ranyita. Kuma o kiambiriria Ngai ni aritie. Na akauga atiriri, wathi thiini wa Deuteronomy, ati thiini wa thi ni atiga kirathimo. Na atiga ki? Kirumi. Ranyita. Atiga kirathimo na atiga ki? Kirumi. Kai mundu agitigaga agacoka ningi na hatiri handu andikite ati ningi ni agira. Ikiri guku. Umenya kile ore mathira. Wewe menya kile orenda. Ujue unataka nini? Yes. Ujue unataka nini? Na ningi no egakuyuragia atiriri nigetha ukonaga uhuthu wa umundu. Aiko ciana cia Israeli Ngai amatongoragia na itu na gituge kia mwaki utukuri. Itu na ria matongoragia kumoria kuria marathi. Na Musa akamera mundu ara itu riria. Tondu ria nio turarumirira. Utuko na guo ri agamatongoria na gituge kia mwaki akamera giki nikio turakate. Turarumirira. Akamarehera nginya nyoka ya gicango. Nwanyita. Yes. Ati wono harumwo ri ukarora nyoka iriku ukahona. Akamahe nyamu cietagwo nyama. Manegena weru-ini. Tumakia rume. Amaire nyama. Na akimahe mana. Nditiguo. Yes. Nditiguo. Na tumudu tu no twacokaga tugakinya handu ukagwa ni twacuhia kagombe. Turahoya kagombe. Na one monaga Ngai ageka maundu. Ageka maundu. Wazo kaigwa mera na atiriri. Mera Haroni atiriri. Tutigaikara uguo. Ai Musa athiko 40. Athire kahino. Mare athire. Nako ni athire na kuna kaiganira we. Ndare ikara uguo. Na ikara muno. Hindu agirite maathani. Ndare ikara gethemba kiu. Menya uria tugwika. Na tondu maumite na thahabu nyingi muno kuria Misiri ri. Ungithoma rugano ruu ri. Maumite na indo nyingi muno. Mahetwo ni a Misiri ni undu wa gwitigirwo wanyita ni undu uria Ngai ekite ta imagine muraika okete akoraga ciana ruciaro rwa mbere na ni Ngai gutira andu ati moigua ati anga aciana icio roragirwo ni neighbor wakata aca ni Ngai ni muraika wa Ngai uraruta wira ucio magitigirwo muno koguo makiuma kuria ni maheirwo indo ciari nyingi muno na koguo mari nginya na thahabu nyingi muno na silver mari onacio na indo iria ingi mari onacio koguo mona Musa ndaikara na nwaigua ni andu mona nginya Ngai akipati mai hakagia njira mamuona uguo na macoka mona aria meko matengeretie ni moka ni mahobanirio ni mokwira mai-ini wanyita acio noho thutha wa kuona hinya ucio wothe no macokire magecohia kagombe Musa akorire magikainamirira ni makarikitie ni matweketie nginya na magagaka makorire agikatia magikainamirira riu tanjira atiriri we na wi ruciaro rwa Adamu ri na nduri undu munene wonete thino Kapota sema mangalet. Nduri munene wonete thino ngiuga ati nima nduri undu ngata ati ugete ati eke uronire hau maundu ta macio mekagwo hindi iyo ati iria baharia etagwo bahari ya Shamu nwanyita bahari ya Shamu ikitenganizwa nwanyita we nduonire uguo aca nduri wona Ngai ena itu na gitugi aca nwanyita nacio gutiri undu matonete na no macoka kuhoya mihianano makamukararia ni makararagia ona tigane ni Musa kumatetera muno ri Ngai ni angiarikitie nao nginya kwirorera ta imagine ciana icio ciroreire cikirite uguo ikona hinya wa Ngai akimahuranira kuma gwithu ciao and still no mamukararia and still
Musa arehagirwo mundu gwitwo David arehagirwo report ne mona vi uria Ngai auga no anyita no guo Ngai no guo gukuhinga no anyita na ndugate no kwata kuhaiza nyumba iguru ikerorera kene kuria kianda magithamba ewe utara wale road mirire mona vi no wachama ikarora Ngai endaga ukarora Ngai endaga kurumirira mathani make ikarora Ngai endaga mama ngati ugathikwo no gathikwo atiari uguo gathikwo na okoroga kuona mehia maku ukarahuko namo ona tungikuhoera tukugira gategi thimo ona tugwikire atia uguo no guo karaisi hiyo siku ya kuamka taamka namna hiyo Karumbeta ni mbili. Moja ni ya wale ambao wamemtii na kukaa kama venye Bwana anasema. Wanyita? Hiyo ingine ni wale wataishi kuwa na maumbo kule nje na wale ambao wanakula meno, wanasaga meno. Oi mwanani. Kaugo kabega ikala dikutaigire kauga kerga taugetwo ukamona kuna andu aingi mutarona yombe Thessalonike cio koragwo hau ndukuigua hau esikia hapo kwi kundu kuingi muno no athie kanitha ndugathomerwo aca ona horo aturumbeta twiri agotire it's very hard kugeragwo uhoro wa Karumbeta oriragwo Karumbeta ni gakaguo no nduramenya na maita maingi ona ni rwimbo-ini ke uiguaga tigo thomerwo no ngerwo waku twarwo kanitha uthie ndutoke gwikira aca munene arikia gukama no wakoma ona guo ngwira nyina ngari umwire atiri we ndurenda horo cio wa kanitha urenda gucinwo ni nyambitie kuona ta wika ugi winako na ithe ndiakwirire heka ugi ndirona mwina kabata mwinako uhoro ucio wa gutindaga andu magiuka au makiuganga magika thiragia ni hene sino ri ndirona ni ugi urariho oikara kuringana na wendi wa Ngai we wakuocinwo weterera Karumbeta ino ngiururio guku na ngari ukihingithagia andu mawira ma bata eni umudio pego hapa karia kwa ule tomo reure eta ile akabebe kwa wigirige to vansaiwa ila ligetoka tatuke homoka oh yes kana rigana ne Ngai urathimaga nema ona Ngai akuhe wira kana rigana ne Ngai kagatia urathimaga eni na utonya gukoma YouTube ni by the way tondu rigi na rigi maundu andu marona ta me marito no rigi ugiingira ku YouTube ini ri ni ukora maundu ni mahuthaga nginyo no horo wa nyamu ici twitaga kiria tariu no ngire gwe taudithe bateno to no ko no kuinukia ciana gicagi mutigo na mutumia uria waku ri no igire ku usachi nyamu ciitagwo recipe uthie wandike Hindu recipes Hindu ukahangara ha bigitiri indo iria meko mandikite megukwira ogure ri ndogure ndio kana cio tondu kindu ta 90% uko ibiribiri ni kindu giothe kiretwo kari naitha oi ogimana kiondo ri haha ngara ri ugicomoka na kiondo oguo 90% agire gukorwo nguite ri ni biribiri gukorwo ibiribiri athio kamutari jira kanyamu kega mutumia eni akigwa gakenunga gakenunga urakanungite gawiri ko hindi wikirite gakiria kapron na kaburuni wohete na haha thutha na gakobia kare ka chef ona akobia no wikire munyeni uria wi nyumba iyo ndutangikira tondu muthikire gwa chef kana ukira gitambaya enda ko nenda ma surprises riu na kwa maundu maingi muno ngithoma guku thiini wa kira tondu ciana ringi na ringi no kandu ni macinukia igathii gucerera aciari na nyumu gatigwo ringi guku murio inyueri nyumba iyo murio eri nake muiritu wa wira ni nake ni mwete rutha agathie kwao andu a guspendi thiko icio ithatu mukinyua njohi mwena mukangu ri mugiraga kuria kurainwo mugithi wiko mugiraga kuria mugithi uriri muikara nyumba no uikara nyumba mukageria different recipe exactly na maundu mangi maingi muno by the way makoragwo thiini wa YouTube to kuruga kwe maundu mangi maingi muno ona no mu surprise umwire mwaka uyu urenda gwa 2023 urenda gwaka helicopter kana urenda gwaka kiria urenda gwaka ngari tondu riu kaingi na kaingi no taru ngithie YouTube by the way ri ucanjia atiriri how to make
a simple motorized car. Oka no kala maraka na tube cia wanu. Maraka na cia. No gozina. Tawazina ndongekera momono. Ukamwira tutorial uri arauga. Exactly. Yes. Mwena ke hau. Nigetha konaga at least ni uri brain. Ndio siragia beyond bottle. Yes. Beyond kunyua. Na musene. No batosi. Tondu mwako wothe ukoretwo enjoy na musene gutiri undu ungi uri wamwira wina kuri uri gutiri undu ukoretwo ukimwira wina kuri kana undu ungiambateria baa yaku highway. Exactly. Yes. No mwire, and some of these things are very achievable. By the way, onake ukimwira ni uraka ngari ri ne gugukararia no anyita. Yes. No ukimwira atiriri baby come okay umwire atiriri ta imagine ni ndo ndu muhuthu muno by the way wagwa ka ngari na ndamaka. Yes. It's very simple. Yes. Uthondeka ngari akurie hau amwira umuhingurire hau wone ngari irakwo nginya na engine ya power show. Yes. Patane kindu kiraruma we to nginya korwo na safi la kaya mukara ka yaku ni akugucia rurigi ngari yako akora murume oria atiko cha patrete akora we sawa no fuate no dio ke mohero no mohira muzele atiri kindu kingi kana hi horo oria kuri uranyuaga kana kuri uranyuaga hatiri undu ungi. Yes. No I'm surprised by the way tondu this is Christmas. Yes. You are supposed to maundu by the way weird ikitweta weird ungeciria horo watuo no mwire atiriri this is my project. Yes. The coming next year this is my project. Yes. Na ni guthondeka no ikore by the way no wathondeka nginya kiria wathondeka nginya handu ha gutwaraga ciana ciaku igakurutuka na guku kiria ri tariu power show kari pesa cigana tuge ni kindu ngiri 50 thiete muno iria ina goro muno kindu igana ria 20 hau reka tumihe ngiri 50 power show mihe igana mihe 50 hau ithiete muno 60 between there anyita ucoke uikuruke haha ruiru ukore kamuthuri kangi twitaga kamuikamba gakwenderie rimu ici nguru irutagwo aria marutaga ngari kuromu ri aria marutaga ngari rimu iria ciukaga nacio magikira kuromu ri matigagira acio no anyita ukuwe tukuromu twaku ukuwe tukiria turimu twaku hau na kwenderie tuguru tukiria tuwe ukwenderia kindu kiria tuothe twitunari endetie goro muno ri tondu kamwendecia ukwenderia 15 ri size 14 ri na ndurake batara kuguru kweru acha ndurabatara maguru meru na maguru hau na ni gwetha maria makiria maria magutema mari trade akwenderie ri kabajeti kau tuge gaika ri gaika kari kindu ngiri 12 gathiete muno hala hena 50 ya 72 motivia na surprise Christmas ora keria ora tube tano nyamora miaka na tube mia na gukona ndo ora tube gari guko ila mafati ndo gali gona sumathe gari roba ndo nginya su kaisuma gugicina ku atiriri kai gari cira kona akiria na ikipia ka ureciria cirakwata acio ni andu by the way atumia ao maramaina meria muno. Yes. We mukagu ndari kindu kuina mageria nakio ukana ndu kumagia hau akakuonaga utari na budget nene. Yes. Sasa kitu ambayo iko na budget kubwa nona nyamu icietagwo kiria tari nona bomba ya mai ici tuga ni cia dithuru kana cia veturu icio no twarithie kiria giothe urenda nacio bata ni haria etagwo coupling hau uguo ri we omenya haria thiurukaga haria harathiuruka uguo ri ukunyitithania tene getha maguru ukunyitithania tene getha hinya ucio wa guthiuruka uthie maguru-ini ndio ndo munene asa na mutumia kuna tiga ukwata we mwanaume wa kawaida. Exactly. Yes. Exactly. Kana tari title ya nene yako ni baba wazi anazi yake. Atiri undu nge build there. Yes. Au ngebia kuona inventor. Thiini waku. Mundu reciria build na menya ni Christmas ino. Yes. Akona anima. By the way one gugicenjia. Ono ria rako hando. Na ndio gwaka ngari njega muno by the way. Wakire ciana ciaku ucoke wethe kana wake ona no wake ngari igiri mwaka uyu ucoke wethe hari orezi komborithagia ta kuria gwitagwo kiria kuria mutwarithagia ciana igakurutuke kuria gucuhagwo wajita kana goka ri
we no garurumeria gagucia na me ne njaga ukira kiria ukira ici cia thitima yes pero nguona kana turahuthira tuhuthagira thitima tuigago mamoli-ini one tuigago mamoli-ini uyu arangana yake ni iratoga ndwikauga titogaga aza uyu ino aranginya maguta agatoga tari ciaku na indo ucoka thiare hajugo na benta mabati yes murakoe citi akwenderie citi icio tondu rakibatara black citi ira nditu urabatara citi icio ciake ucoka oici oe kiria oe icanuri yes ire kakuruti kana gakoragwo na gicicio gakira side mirror we kanyamu yamu itathire no akiragithio tuko ndabatara igizia ile itwarithagia ngari tuko igithie ndabatara headlight asa mwangigia na source of income yes na head the power so you dismantle the power so yes and then you're good to go ona ukige disband good no na tunya mutoto akiria toto andu mekaga atina tuko barabara guku kiria guku Thika road twa kurenga nyeki ungikiia kamwe aka mathia maciuretie ni kagu ungikiia kamwe batara kindu kiraruruma otuiranie nao kindu rare raji batara kindu kiraruruma something that is motorized yes kindu kina hinya urekira kiria ona ukihũthĩra kau uthondeke tukari twa ciana mutumia akwa kuinamirie ni kuinamirie biu okorwo wi sawa kana okorwo ti uguo ndironire kwina nyamu itagwo 3D printer yes ire ikona na ciekuo ona Kenya gwicira ciekuo 3D printer umwire ni ndenda this time round yes 3D printer nyamu yokoragwo isawa muno tondu ira print kira kindu printer kira kindu ona ko ni remote teno ni ku print remote teno ka print wambirie ku print toy cia ciana wendagie guku kiria wendagie guku YouTube ma online toy cia ciana na ndui ni ukwendia by the way ukendia toy ukaciendia supermarket mutumia aku ni kuona ni ureci umuikirie YouTube this time round yes muone kiria mungika ku tondu riu ri we inyuiri mutikire actors mweke kiundu by the way bado still mugoro mwe content creator muri au gukira nginya Terence mukoro mwe content creator no kwa thirikari no werenda kuya iguru this time round yes mukoro mwe bereta ki mukoro subscribers ege pio exactly mwabie kuona kanyamu utwerage wa ngiricha kwa magana matatu cia mbere ndare hivo ni YouTube henya kanyamu twekire gakitredi na mutumia wakwa within 3 weeks ni pesa ni ciaingirite Christmas ogwe muga Jesu ni aciaragwo ri aciarirwo kuri ni ndio na ta he mundu ke Christmas Jesu aciarirwo kuri we aciarirwo kuri ni na mutumia wakwa hau no tuona ile pesa citu cia mbere na ni ho twambiriirie horo wa co-act exactly riu content creator tuko content ne ona ndatigire wira rahigire hardware tuika nyumba tuika skiti maundu ni maingi muno ungithii uthonye kuu wike atia uthome YouTube ukoragwo na kila kindu nginya wenda kurima wenda urimi ukora andu mararima kuu wenda ukorenda kwambia gutuma nguo ugutumira oro kuu ukorenda guthondekaga thimu no guthondekera kuu karanye ukambiria na mutumia waku rehe ukandika how to repair ni Samsung A13 adio kagora nyamu cia kuigurania wamehingurania ndeketo ngiota kumehinga kana gatiga kuruta wira kana borutiria nyingi igatigwo nja borutiria nyingi igatigwo nja no maundu maingi no uthome this time round au muhurukite oguo recipes ciana itire kuo mwire tu awira nake ni muhete rutha rwa thiguku ma recipes nyueri hau kamurugira nduma ona no thio wandike hau how to spice up nduma to kutherukia ogutherukia achomoka isawa yes githeri
na ciana nja nguku taru nguku ciwona cia kiria how to prepare a glazed chicken with honey. Yes. Yodo cia muthemba ta ucio. Ukamurutira oguo ina nginya ile nyamu iria cietagwo onion rings. Ndio kandi ucio. Yes. Onion rings. Ugacoka muthondekera mayonnaise. Yes. Na ugacoka muthondekera french fries. French fries ndi chips. Sabuga ina igakona garnish. Ina garnish. Komodiza. Akona this time round wewe uko chonjo kabisa. Yes. Akala tiyo kwa gethi extreme. Just go extreme. Yes. Go to YouTube, learn how to make a simple helicopter. Yes. Omoikaretia huaini. Kenya mukigotha matoti. Bali kama matoti mama tankari. Amana maro material letha. Ni material letha. Bana guthondeka helicopter. Amithondeka na kiria na engine ya kiria. Ya bombo ya mai. Ni orathondeka nayo. Fata ne thiurukia kabiririki kale kamere. Kenda iguru kia kabiririkari. Waka mwera nyamu ni uguo. Yes. Ni wabuka. No marwari ugwetha kuma gwe thirikari cia kaunti. Nyamu ya thiurukia kiwe ya thiuruka uguo. Nyamu ni wabuka kamwera wewe sawa. Ugathi ukara indo irio urenda hau. Urenda ki ni ki na ki urenda. Okorwo ni kinyamu giki gia kiria gia guthiuruka nigetha kiria githiururuke. Urabatara ki ni wakiroge kama mathabu ukona hau ukerwo urabatara ha kuguru kwa ngari kunyitanagira na tairi kiu nikio urabatara haria kwegatagira ugathii guku kwa andu akiria makanika ukagura kimwe no mere ni makohe no ni mathimaga muno nyamu icio kiro okorwo mundu wisa uratiza mutumia waku hau kahora akambatiria kiria hathi ria kohete haria kuigite ri agugi kwamba bateria no waiga ni guikara uguo na ciana mwina ciana hau muri eri aikare hau muico ria we TikTok we nae mwena uyu urero ya thene macia waganu to jara itirikuo tira andu murakurania mukamberia kumweka mwamberia kuga ni mugire ciana ati andu murakurania mukunywa murio. Yes. Mobie kunegenania hau for nothing. Igira maundu engaging. Yo ukamuragia ona ni nda tumia mbera wika makiragio ciuria. Oigara ukamuria. Itaru thimu ndakuguria ndu rwamenya thondekeirwo ku. Akora Samsung ithetia ni UK kani. Yani ukamura on research. Nakohe. Research. Yes. Azo akira kiro kamuria. President wa Pakistan yakoragwo wewe. Mwera make Google your friend. Yes. Yeah. Tindaga TikTok. Na ya mweno etagwo kiria. Etagwo ati endo wengi. Ino toma gombiza ni Snapchat kana. Instagram. Yes. Une kuali. Be engaging and make this Christmas lively. Now kukikihota kwa tuke content creator so that you become one of the highly paid content creators in Kenya. Yes. Na gutira makania ona agikume andu mararia bia muno Samido aturarura na ndie ndegwa kina rwimbo rwa githungu aza ona ina cia gikutheri aturarura ona kuria ona aria raini no raigua kina cia gikuyu na okora athungu makirite kuga mwiroreri ugo tari stage ukurigwa ati where is the man singing athungu ndwi matuthuire mo batuthuire mo andu ya racist no tuike you can be anything you want to be no ninge no kuhingura meciria nigetha mwaka uyu ungi ukari witu maundu ungikorwo ngiciria hihi na no wike na no tuhinge. Yes. No twarithie na mbere na undu ke thutha getuika mugaro ntago mugaro sawa na mitambo-ini ya Kamemeka uka mwingi ningetuma Nsaimo nina ningetwa tatu kihomoka. Oh yes. Na niguonete guku na una ira ndiraiguite ona ira kuria Mombatha ona kaunti ya Mombatha kurari na very low turnout. Yes. Andu aria marathiite gukungwira mambura ma kindu turagita thiguku ya Jamuhuri na kwa uasi ni gicure
County Commissioner witagwo Edison Nyare ri aroire kanya kau riu kwira macibo na no akue ngubia icio cia oinuka na ndwe ngubia acibo yathie ni yathie kiune icio niguo wira wake kiune kirauni ngubia yathie ndwe ni nguita kirauni yes yathie hinya wake ri wothe no wathira utuikaga wa mundu wa kawaida riu agatuika ithe wa ciana ndangethirita ni mundu ona gwake ndangethirita nena mera riu hii kazi gani aramera na gaide mwire hinde wange tuyuka mwana mo nikuihuria kiwanja giki ni mukona yes agira ndaiga atiriri ni hakiri cia kwa ciagira cia njira atiriri ucio ndarathie wega yes thina ti macibu aca thina ti macibu shida cio ivo aca kiria getumaga andu tene maumire ri na magathiire he kindu gitagwo mobilization kio ni kindu kia mbere taru kwanyu kure nyina githe mutirarehete andu ngiri ina mukamagua na bathi yes nditiguo na ni atumia nguru na kuone kuwa mutumia ucio agiuka nigetha akorwo kure kiaro tha igiriri tareke tobe turore atiriri yes tanduke mabura ma Kiambu County ri marari kuria Kirigiti turari oro wa Kiambu County yes nditiguo ti ma bururi aca ari oro wa Kiambu County tuge atiri ni kuone ndaga guthie nditiguo yes na we kura gwitu gaithece gatundu niguo tigiti ungwikira mathabu wega ri gutue ni bro ri ikuria matano niguo na mutu wiga magana meri mari ukindu nduri uragwagwa uri ona ku yes ukumira uthie ku ana ngithira cibo agikwira au akwire atia ate mukaumira ikuhura no akuhure gutire ni kwa guthie mabura maja mohori aca agikuhura ndigwa menya atiriri thina ti macibu macibu na ni matwaragiria tari wana nie mahorirwo ndirangire na message ta ithatu ate uthie thiini wa mabura ni kuma gwe chief Jogona chief Mase no arajirite no anyita no unfortunately ndirangire guku ndiruguona no ta imagine atiriri ona god na ri ground ri ni hinya muno ngiratwikire ati ni uguthie kiharo thie gathikiririe njirwo maundu maria ndoraga njiragwo ri na wena TV ya nyumba ona to TV eto no kenda guthie kuigwa maundu makwanyu tondu macio matuikaga localized mukambiria kwaririria maundu makwanyu horo wa security ya kwanyu mukariria horo wa githomo gia kwanyu koguo mwaragia makome maundu riu localized ndiruguona no riu ta imagine atiriri o ni civil kana ni mundu gwitwo county commissioner arera macivo I understand by the way I feel for them also tondu ariri civil no aremo ni kumiria andu thaici ni ate civil angikwira ati nigetha uthie mabura gutire tariwa jera civil akwa jake agikuikaria thi atia ati oke akwire aguthe na no ame ide campaign na kanya mutura ikagio tukaumira wa atire kindu ndio gathikiririe ndomereri ira eguthomwo mutongoria wa bururi ona ni ndirahetuka iyo hau haitu ndirona he handu harari na mabura hau ngwiciao ni kurakiri na ma ward level ndirakorire he na masabu cibo ma area yo na ndirakiona maigana no arora muingi uri hori uniform ya thirikari ni yo nyingi irari nyingi gukira muingi na marale hari andu ga shopping center ini mabura meda mobilization kogo thirikari ni icoke ground yarie na macibo kwagya na mabura kwa marenda okonita uyu county commissioner wa Sinigicuri agakeria na thirikari wa Sinigicuri ikaruta kigina kia mobilization bathi ciganona ona andu acio macoke maikio ranji mundu ni akuinuka na matano ndingera mwana guthikiriria hindi iyo ukimenyaga ati ndurare hatigiti na hwaini ukainuka ri wina matano muhuko Kiambu ri Kiambu bathi ciothe cia thukuru cia Kiambu ri irari kiria Kirigiti ndamenya matakia kaundu oi kwa anajua siri ndani ya nduma ega ndo amenya tugera andu ati ona wire civu au kurutira andu ku gutire taru no ure nduthi yaku mwangete wathie mabura ati Kirigiti utinda muthenya mugima ku ugithikiriria ukiroraga andu makiina mucungwa uthikiriria wa matangi hau ati ageinia mutwe athikiriria mogoyo hau ageiragirwo ni ciana cia thukuru okoremo na niramenya gwakuti gia kurio na no ko ni urituira ng'ombe na ng'ombe ona ogegeino ko horwo amwethania na muthuri waku aigwete ate uma mabura ati guthita Kirigiti guthikiriria mabura maja muhuri ndiragwatiriri ni pastor Kuria ati he mutumia athiete kuinira Nyayo hindi imwe na ndio ati maheagwo ati mugate na soda akiuma kumuinira ri ainuka agikora muthuri na ndatwiriire muthuri akimuria uma akimwira tuma kuinira Nyayo
Mwacoka mwaheo ki iro mugate na soda etiyo kihi giake agituma nduka-ini agikira yuka na mugate na soda muthuri akimwira ikare haria unyinire ogo mogo inaga ale mozero ozio dokiumeria andu na githuri matingiumera matindokira macibu ati ndiko matunya nguvia uri matunya gokandika ungi na wandika ucio ungi bado nake akaremwo wanyita bado nake akaremwo tondu na tariu by the way ungirora ri ona mabura ma mathi gukuini ici ri tiga mundu mwandike andu aingi ni marokaga biacara-ini ciao riu tita tene ndwitane duka ni ciathanagwo ihingo na riu ona thaa icio no ungiathana duka ihingo ri then it will demand na macibu matikuoneka tondu me ground makihingithia duka tondu makihinga mukerekia kuhinga muico uyu duka muico uria ungire hingurirwo ndungihota maundu ni maundu marituhire ni kire gitumaga tene ona andu wone makiumira na magathie ma event macio wathia kuona miago tondu ni gwakoragwo nginya na miago wathia ukaumira ugathie kuona miago na hindi yo ri ona andu ni marari na kanyamu mundu agekira muhuko ogwe na kanyamu karatigarai ona no eciriki ciake 300 manyitane maria na kana atano atumia magathie mabura mariku mabura macio na matekuheo kindu no riu thaa ici ri no ria guikaire na economy ri hana ri ona wafuta civu mundu wito county commissioner ona ungifuta civu ucio ungi ukwandika ona kendari andu akarehe no acokire muhuko arute mbia ciake anengere andu na civu riu ndangikinya hau riu ningi civu arangikihota Ibo ndake unazia kete mtu ale mabura ona gari yake aremera ngatake kuingiria gukore muthako uthakagwo ni county government ithake muthako wayo no anyita ikorwo iharirie to kwina mabura na mena mabura mao tariu mundu gwitwo governor wa Uasin Gishu ucio niwe ningi kuithia murigo wothe wa ukorwo ati ndanabanga facilitation dana mobilize agu kwaria na macibu aweria na macibu agemera riu ri bathi ni goka koguo bathi iroka iroka kwanyu tinganga iroka bathi iroka kuroka bathi ithatu koguo mwethe andu agukayura bathi ithatu na mumandike maritwa na makeinuka mundu ni akaheo ciringi 500 ona utekumerera andu mekuigua bathi na ni marandikwo maritwa ni mamenyaga he kindu gikuma this is Kenya okona ni Kenya kuigua bathi ni roka ani marandikwo maritwa koguo gwikuiganu andu bakuria niki no okira gikuoneka riu hau wewe bathi ni ukoragwo wi sawa manyitha no riu haturari uhoro wa gutiga maundu maku bururi u patriotism ithiete na mbere ithirite ni undu wa maundu maria turona andu magathi magite hope na bururi uriku na bururi uyu ukaga mwihoko oko ni ciana citu cia thomire mationaga mawira ukithie thibitari uthondekwo na thayu ndawa atiuke ati ni cioneka yani ukoraga ukonaga institution ciothe magoti-ini nikuo gwathukire biu ugakira ukona ukaga riu mwihoko na bururi uyu tondu bururi uyu ni utunyagwo nginya kindu giaku na ndungiona mwaririria mwana waku no age guthoma age guthoma ni undu wa kwaga school fees ciana cia itoga ikehagwo basari ni bururi uyu turi ucoke unjire ati ni uguthii umira gwa tugathikiriria ngaki kurarema kaba kwaria ma ni kurarema tina oru aza we tina wate ukiuga ukira macibu ati ndi ukumatunya nguvia matunye no nacio angi ukwandika ona uguo gugathie ona no makaremwo Mamenyaga mekuhe andu ranji tondu ikoragwo i ranji mamenyaga mekuhe andu ranji mamenya uria mekuhe andu ranji ri no tuoka na tuthire tukivurera kuu tondu turamenya speech no ciugo mugarurite ora mugutwikira takira county mweheragia ora mugutwika mwekira ora mugutwikira alo gerera wa maward admin agere wazio na mazibo magatigirira ati ward admin okorwo ni governor akera ward admin okorwo waruiro ndareke ngorie kaundu kahuthu tariu nae hare muikaraga ri juja ri kwari horo wa mavio ri ungirwo wethe ciana anake 300 no wage ndingiaga ona tha icio tari hena undu ndiramerera hena ona utari waria nao ngothie tu ne ndiramenya uria ngwaria nake okay by the way utheri niguo ngucagiriria kihuruta simple and clear karandi kugu kimenyaga uria wathie gwika maundu makahutha no ndu ndungitinda ugithirite ni macibu ati umerage akacia thire cia ikurukiria ngandu ni tukumutunya nguvia we matunye
no cio ngä må heo jamå ria ngä må gathikä rä rio no itä no itä ikamå he matå agå rä a kå rä ithagio ng'ombe cirä age kå ikenete karä a kå ikenete kå u oginya må ndå etä kä re gå ikå rå ka ngiraundi amenya ngiraundi ikarä te tondå wä ra å cio county government nä yo ä na kä gä na Exactly. nä yo ärongania magoti maya mothe monganagia nginya ma thoko ma parking ma gas ndakwä ra atä rä rä eke ngå teithie ngwä re ona å tegå tinda å kä aria magoti kana ndå ona korwo bå rå ri å nä å rafunction å rä a kwagä rä ire rä no tumä re å thiä å gathikä re å gathikä rä ria wä na kanyamå må huko no rä u ndå rä ona kä hå ri ndå rä atä ana ndå hana ciana nä kå rarä irararä ra ng'ombe ndå ngä ona må ndå å gå tigä ra atä atuä re mahuti nä getha wä ke atä å thiä å coke å njä re atä atä ndå gå thiä kwä rorera acrobatic na moka la gå irabi-inä mababo manginya gå kå traffic jamu-inä matelereiria kä ndå raici marababomu traffic jamu-inä matekå rä io nakĩ ai nekå rema rä u thira å gä thiriteni macibå especially maå ndå makorä na mobilization ya andå kå rehe andå kä wanja cibå ndangä hota sincerely speaking thaa ici ndangä hota tondå gå tirä thireti cibå angä kå he ya kumä ra gå thiä na ti kä raimu Atiri ko ndwake gutwara agiokoke rĩu etereire chief mase na nĩguo mũhoreri oke kũnjĩra rĩu caimo gũkana thiĩ kĩrĩa ngakĩ ona ngĩnjĩra atĩa nĩga njoha angĩruti akũ madam Sara oke gwakwo kĩuge atĩ no nginya ũthiĩ mambura no nginya thiĩ mambura atĩ no nginya nyumĩre ngathiĩ mambura matithiagwo ũguo aca mambura marenda mobilization na mobilization nayo ndĩngĩhota gwĩkwo nĩ macibu aca no nginya metĩkĩre kũharũrũka nginya gũkũ thĩ maikũrũke nginya gũkũ tondũ kũu nĩkuo nĩkuo tũrathiĩ kwa address issues iria citũ tarũ okorwo nĩ ta mambura magĩkĩrwo wodi-inĩ okorwo kwĩna macio magwĩkĩrwo wodi-inĩ ũkamenya atĩrĩrĩ mũrathiĩ kwaria maũndũ makonainie na issues cia wodi yanyu wanyita macio nĩmo maũndũ marĩa mũrathiĩ gwĩka no rĩu rĩngĩ na rĩngĩ nĩũraremwo nĩ gũtiga nduka yaku na nĩũramenya nĩma kwĩna insecurity area yanyu nĩ mũrabatara barabara rĩngĩ ta karĩa gagũthiĩ gwitũ ũrĩa kagĩte marima no ũgakira ũkeyũria atĩrĩrĩ na tondũ nduka-inĩ haha hakwa kana tũthũkũma tũtũ nyendagia rĩ nĩ ũkũremwo nĩ gũkahinga tondũ ũrĩa mũhuko ũikaire atĩ nĩ kwenda twendete mbia mũno aca nĩ kwaga iraga biũ kwaga iraga mũno harĩa ũngĩhota kũmĩhĩtĩra ũkamĩhĩta ona mũndũ agĩkwĩraga nĩ wendete mbia no ti mbia we wendete nĩ tondũ every other time arakuona ũngĩmĩhĩta tondũ rĩrĩ kĩrĩa wona nakĩo gĩtiraigana gĩtiguo gĩtiraigana rĩu koguo nĩ hekwenda hagĩe na ũhoro especially tarĩu ũguo ũraigua tarĩu Mombatha gũtirarĩ na andũ was low turnout wanyita andũ arĩa aingĩ mangĩthiĩ kũu rĩ nĩ tarĩ ũraigua na tiarĩhe mĩcara arĩa marauga nĩ mekũgoma acio nĩo wĩraga atĩrĩrĩ na mũgagĩũka no andũ arĩa mwatwarithĩtie wega macio nĩ matitindanagĩra no gũka mekaga atĩa mokaga no rĩu marĩhĩte mĩcara na wetereire moke o marĩrie ũmere kĩ gũtirĩ na marakwanza nĩ kũkwĩra marakwĩra nĩ tũkũgoma nĩ mekũremwo matigũka gũthikĩrĩria tarabu susumira gũthikĩrĩria tarabu nĩ mekũremwo ndũngiuga atĩ ũcio nĩ thĩna wathondekwo nĩ macibũ aca macibũ matirĩ na ũhoti macibũ maũndũ maingĩ matirĩ na ũhoti wamo especially ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ warĩria mũingĩ na nĩ wa ũboci kana hihi tũkũhũthĩra kiugo kũboci tuge atĩrĩ nĩ wamaiguithia ũndũ mangĩhota gũka tondũ ũguo igua ndakwĩra andũ aingĩ nĩ mathiĩte matete mwĩhoko na ũteithio rĩu maga kũrĩ thirikari-inĩ rĩu ndĩraigua gũkũ atumia no kũnegena maranegena mbeca cia arĩa akũrũ nĩ tona ngarũa tũrĩa Krismasi ĩno no ciage gũka na mbeca icio cia andũ acio akũrũ ũrĩa tũgwe bũrũri ũyũ naguo nĩ wa magegania nĩ atĩ ũkoraga nĩ anake maracioya no ciage gũka ona ngĩrĩ itonga itwarithagia V8 cirarĩa mbeca cia andũ akũrũ bũrũri ũyũ ngwĩraga nĩ thagari theri ĩkoragwo kuo thagari ndagwĩra kwĩ andũ akũrũ andũ matwarithagia ma V8 ũraigua nĩo mararĩa mbeca cia andũ akũrũ ndũiguire mũndũ ũgwĩtwo minister wa trade Moses Kuria athiĩ na gũkũ kĩrĩa rĩ na gũkũ Machakos rĩ akĩaria ũhoro wa mũgũnda wa Portland rĩ augire atĩrĩrĩ mugaga mũgũnda ũyũ nĩ wa thĩni mũndũ ũyũ mokaga na ngari njega gũkĩra yakwa masquota arĩa metaga masquota mena ngari nene gũkĩra haciesi cio nĩwe squota thagari
Man eat man. Man eat everything. Tago yake gwire muthuri uyu rĩu maũndũ mangĩ we ndũ mamenyaga rimwe na rimwe nĩwona mbeca icio ũreta cia andũ akũrũ icio kaĩ ũtige kwaria mũno tondũ ti kwaria ũndũ tũgũcoka tũrio tũheane wega tũremwo nĩ gũtheria no tũrĩ ũrĩa tũĩ koraga mũndũ ũrĩa ũramũkĩra mbia icio ũrĩa ũramũkĩra ana miaka 28 yes ani sikiraga thimũ-inĩ yake ĩni no rĩtwo wega thimũ-inĩ ingĩra thimũ-inĩ yake ũyũ nĩ bũrũri ũyũ ũrenda mbĩ ya hiũ ahĩtia kana ngũrĩ kana mũkwa nyamũ gaeterere mũthenya ũngĩ kũthiritani mazibu rĩ matirĩ na ũhoti ũcio mũnene rĩ aca wana ushawishi huo mkubwa ati no mahote kumobilize andu na maumiria andu taru ndakwira kirigiti kora ihurite ugu tondu bathi makiria ta mabote ni uraciona cie ku irarite raini haria barabara na o bathi ngikuu andu magana andu 50 ri ni kuona 60 kana 60 aka 62 ikuite bathi 60 ikuite andu acio ni andu 3000 ni ukire na andu 3000 ground yo okiaguo gwita andu a media akirenjaga pio hacoka ri hoke ari matari ambugu kana bathi mundu uguika thairi akirigitia aigua kwina rwimbo rurainwo kuu ni na mundu kwenda kuona acrobatic na entertainment okawite ainieri moikaine wite ainieri akiambu ndo agite John Njagi okiambu nawe ko ifani naigua mambura makiambu maraino ni John Njagi na Samido na no ajada Samido no ria